ati aya ndungi mahutia no ukorirwo ono nawe wakanaga mwaki tondu uronao makanaga mwaki. The Untouchable ni Eric Wamũmbi na Betty Maina. Eric Wamũmbi niwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mathira, nake Betty Maina niwe wĩtagwo Betty Esawa, niwe mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Nĩ kũratuĩka atĩ kũringana na ũrĩa makoretwo magĩkuruhanio na ndeto ĩgiĩ ngahĩha iria ikoretwo ikiumĩra mũno makĩria, magĩkorwo Gachagua nĩ akoretwo akĩmagweta mũno, aya ona magwetwo matiandĩkithagia kana matiĩtagwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri kwa birithi, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu aya ti andũ a gũthakwo nao, aya nĩ arĩa metagwo matahutĩkaga, aya nĩ arĩa The Untouchables. Kuringana na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria aya, in fact ngathĩti ĩno karatathi gakana ĩramera is power couple Ruto weapon against Rigathi. Is power couple Ruto weapon against Rigathi. Aya nĩ mũthuri na mũtumia, na gũgakĩũrio aya rĩu nĩo marahũthĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nigetha kwanura Rigathi wa Gachagua. Kuringana na ngahĩha iria ciakorirwo ikiumĩra kũrĩa mwena wa Uthaya nĩ mũthenya wa Jumamothi, Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo akiuga atĩ bodyguard erĩ a women rep wa Mũrang'a hamwe na mĩitũ ĩrĩa yakomboretwo nĩo makorirwo makĩhũra atumia na ciana na andũ arĩa angĩ mathiĩte kũhoya kũrĩa mwena wa Uthaya. Ucio tiguo mũico, Betty Maina oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wake Eric Wamũmbi nĩ manakuruhanio na ngahĩha ingĩ. Ta rĩu Betty Maina nĩ gwatuĩkaga kana nĩ akuruhanirio na ngahĩha kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa mwena wa Kĩgumo, na okuona ningĩ Gachagua nĩwe warĩ kuo na andũ makĩhũrwo na tear gas. Nĩ kwarĩ ningĩ hĩndĩ ĩngĩ mweri wa gatano mweri 18 mwaka mũthiru, hĩndĩ ĩrĩa birithi makorirwo magĩkĩra tear gas, magĩkĩra road block harĩa mwena-inĩ, road block ciarĩ harĩa mwena-inĩ wa Thika Blue Post, naguo ningĩ no marakuruhanio. Gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte kĩa ica ikuhĩ, mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina niwe warũgamagĩrĩra kũrĩa mwena wa Narok Town, kana nĩwe mwe warĩa marũgamagĩrĩra, na Gachagua ningĩ agĩtuĩka nĩ ateng'erio mũno kuo, nake ningĩ no akuruhanirio. Ngathĩti ĩno ĩgakorwo ĩkiuga atĩ ona gũtuĩka manakorwo magĩkuruhanio kũndũ gũtiganĩte, borithi matirĩ mameta nigetha makorwo makĩma-interrogate. Ngathĩti ĩkauga raising question about whether police can independently interrogate. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ makuhanĩrĩirie mũno makĩria na president wa bũrũri ũyũ nĩwe Dr. William Ruto. Kuringana na gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Uthaya, gĩko kĩrarĩ gĩa thithi kũrĩa tũronire ciana ikĩrĩra, ciana ikiuga mbwire kanitha thutha wa kũhũrwo na tear gas. Mwaria wa borithi nake wĩtagwo Mũciri Nyaga nĩ arakorirwo akiuga nĩ tũrenda kuona andũ makĩohwo na ihenya, makĩnyitwo na ihenya, na nĩ tũrenda kuona nginya thakame na ihenya mũno makĩria. No arauga ũthuthuria ndũkoragwo ũgĩthiĩ ũguo, ũthuthuria ũkoragwo ũgĩthiĩ oro kahora. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria, ĩkauga atĩ mũndũ ta Wamũmbi na Betty Maina nĩ kũrĩ hĩndĩ makuhĩrĩirie Gachagua na njĩra nene mũno, na rĩu nĩo makoretwo marĩ aregani ake na njĩra nene mũno. Nĩ kũratuĩka Wamũmbi we mwenyewe oirwo guo nĩ Gachagua na njĩra nguhĩ from handpicking Wamũmbi. Niwe wamuoire hĩndĩ ya Gachagua atuĩkire nĩ athurwo arĩ ta mũnini kana running mate wa William Ruto, niwe woire Wamũmbi ũguo gĩthurano gĩa 2022, na gũgatuĩka atĩ nginya rũracio rwao niwe warĩ chief negotiator. Ngathĩti ĩno nĩguo ĩroiga
uyu niwe watonyire haria kanyumba karia gatonyagwo, kana Rigathi niwe watonyire kanyumba karia gatonyagwo ari ta muthuri na hindi wari deputy president. Ayeri magituika ni mareka kana ayeri thini wothoni wa yeri, no kuma hau ni gukoretwo riu na mathina matarathira na matikoretwo makeiguithania. Rigathi wa Gachagua ni oigire ati meito iria yarutire wira uyu yarutitwo kuma mwena wa Murang'a, yarutwo kuma mwena wa Murang'a, yambire guthi kwa wa Mumbi mucii ikiamba kuria breakfast kamuira ithagathagitwo uria guthie kuruta wira kuria mwena wa Uthaya. No nake wa Mumbi arauga atia? Wa Mumbi arauga ati nake deputy president, former deputy president Rigathi wa Gachagua uyu ni mundu wa guthaka mithako kana ni stage managing, ni akamenya uria kuigirira giuthi agacoka ningi akamaigirira. Gatheti ino irauga ati nake Betty Maina ni akoretwo akiuga ndaguthukirio ritwa ringi ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, na ni undu wa gitumi giki ni oigite ona ni agutwara Rigathi wa Gachagua igoti-ini ni undu wa kumuthukiria ritwa na maundu maria mothe akorirwo akiuga. Riu ni kuragituika ati ndeto ino no irathie na mbere na kurumanirirwo nayo, na ni ndeto gukorwo tugithie na mbere na kumimenya wega muno makiria ugituika ati hindi ino mundu uretwo Koimburi aroimire kiama kiria kia DCP arakorwo agiuka ningi kiama kia UDA. ni kuri ndeto irandikirwo thiini wa Facebook ya kuga ati riu haria gwakinya hatiri undu mundu uria kuma ari wa muico ni ahorie thitima na ahinge murango. Na njira nguhi kiama ni guthamwo kirathamwo giki. Ni ndirarora gatheti ino ni ndirona ina ndeto makiria tondu ni roiga riu Rigathi ni ateng'eririo nginya muno makiria. Gatheti ino ni iratariria ati kwa ihinda ria miaka 5 mithiru ni gukoretwo na makiria ma maita 10 maria kanitha ikoretwo igitharikirwo. Gatheti ino igatariria maundu maya mothe moria kanitha iratharikirwo na gugakiurio hihi tukurora nako. Ngoya Shesheni hakuhe nawe.